bless you. God bless you. Mwiroreri wakwa ngagicokereria na ngagikwira atiriri mwiroreri oya karamu oya ibuku tuthie na mbere kuigwa muthenya wa umuthi mutaramu witu no niwe mwarimu niwe Lucy Macharia ri arenda gutwira atia muthenya wa umuthi no nyende ugeithie mwiroreri kamuira njugite macio mangi nigetha ndugakiriganirwo ni muthenya ungi riu twagicokereria mwiroreri wi mwega karibu tuthie na mbere na ndereti ino mwiroreri witu twari haha na twari na Lucy na tukiririria mundu maingi megie aria mena wathe tukiuga ni kuri intellectual disability visual impairment kwina PH acio ni aria disabled iguru uramona kwina deaf kwina autism kwina albinism kwina learning disability kwina gifted and talented kwina epileptic kwina multiply handicapped acio ni aria mena maigi as in mena wathe uyu norio game na hena speech na ingi nyingi tukiaririria macio mothe tugithie na mbere mwiroreri wakwa kwaririria uhoro wa rights iria cikoragwo cikuo tukiona kwina UN convention tukiona kwina acts of PWD's act ya 2003 tukiona kwina constitution na macio mothe tugithiira na ungienda kuona macio mothe thiini wa mutambo wa YouTube haria ingeheo kanya ni gukorwo ukiona macio mothe muthenya wa umuthiri tukirora aria makoretwo magituma ciuria Lucy ni makoretwo makiuria atiriri hena undu mwe wa tugire wa operation Ondoa K-class au nituguthie hanini tumatumere no yena mundu uroragia atiriri no wende guteithia aria mena wathe na akoria atiriri ni indo iriku ici cihuthagirwo ni aria mena wathe angienda kwamba acigure nigetha acirehe nigetha acoke kumateithia ni iriku tambomere mundu ungienda guteithia andu aria mena mawathe mbere ni wega kumenya arenda guteithia andu mena wathe uriku yes tondu andu aria me mawathe o mundu ekire akoragwo akibatara kwenda ningi ni akubatara gutwira atiriri arenda guteithia mundu urenda kuruta kawira gake kana ni mwana wi cukuru angikoo ni mwana wi cukuru ri angiteithia na indo iriku angibatara no ko ni mwana urabatara devices no korwo ni arenda miwani no ko ni mwana urenda braille yake tushitaga braille one for the visually impaired no ko ni mwana urabatara crutches kana wheelchairs kana nduonaga nitukoragwo na maguru special ma mundu amputated yes kana guoko hihi anything no ikorwo igiteithiriria mundu ina mawathe na njuye atiriri maguru maya ri he mundu ndekaga interview na kijeni tamhakagwo maguta ni he maria mahakagwo maguta maya ni special kana no maria actually uhoro wa kuhaka maguta no ukorwo ni kuringana na device iria nayo na uria raigwa ikimuiganira yes okay aya ucio ni ta umwe kugwo ni wakiigwa mwiroreri uria urakiuritie hena clutches hena wheelchair kwina aria marabatara maguru kwina aria marabatara kiria macicio hearing aids kugwo macio mothe no maundu mamwe ringi ungibatara ukorwo ni urenda guteithia in general na riu we ngiuria atiriri Lucy riu tuki atiriri operation Ondoa K-class iraingirira guku guothe operation Ondoa K-class ni very controversial tondu reke tuge tukiheana maritwa kana ukiaria uhoro wa andu aria me mawathe uigua mundu auga githweri ehetwo K-class kipofu kiwete kizivi ki twagiuka guku gwitu ri tugikiuga kiria ni kiria kana ni uria gitaigua gitona
gĩtumumu ona tigĩte nĩ kĩonje kĩrimũ haya intellectual yes ona kũrĩ okay then twagĩkinya hau tũgakĩũria atĩrĩrĩ ũrĩa wĩna multiple handicap mũkũmwĩta atĩa tondũ ndarakĩona ndaraigua you know ndarathiĩ hihi ena mawathe macio tũkũmeta atĩa so operation ĩno rĩ nĩ agũkiuga atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ na maũndũ mangĩ tũngĩhũthĩra kana rĩtwa rĩngĩ tũngĩhũthĩra ũrĩa nĩ mũndũ wĩna wathe wa kuona ũrĩa nĩ mũndũ wĩna wathe wa magũrũ kana wa matu ndaraigua na tondũ woguo kwa kweheria K class ĩyo rĩ nĩ tũmĩte awareness ĩkorwo ĩna raithi na ĩgakorwo ĩgatũteithia na rĩrĩ we wĩta mũciari na no ko wĩna mwana kĩonje rĩ yes kana mwana ũtarahota gũgĩthiĩ no igua na niĩ ndauga kĩonje nĩguo tondũ nĩguo ũkaga narua nĩguo ũkaga narua nĩ ũraigua ũkĩhũthĩrwo nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa tũrahũthĩra ũndũ mwegega kana nĩ ũraigua appreciate mwana ũcio waku kana mũndũ ũcio mwĩnake so tũgĩcenjia terminologies ici rĩ nĩ tũgũkorwo ona tũkĩ accept tondũ ta rĩu reke ngũrie na nĩ ndaugĩte o hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ wathiĩ nĩ watuĩka ndũraigua rĩ no nĩ ũraiguaga tũgũgwĩta atĩa twakweheria harĩ andũ nĩ twakweheria harĩ andũ twagũtwara kĩrathi kĩngĩ gĩtarĩ kĩa andũ maretĩkĩrĩka nĩguo na nĩkĩo rĩu currently tũrauga atĩrĩrĩ can we be inclusive we are talking of inclusivity yes nĩgetha ũndũ wa disability ũkorwo gĩka atĩa ũkĩhũtha na ũkĩanda andũ makamenya atĩ ona ta rĩu twĩ haha tũkauga atĩrĩrĩ ingĩũka ngwĩre njĩkĩrĩra ramp nĩgetha hote kũingĩra nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmenya mũndũ arauga ekĩrĩrwo ramp nĩ tondũ ena wheelchair ĩmũhotithie gwĩka atĩa tondũ angĩkorwo ti ũguo rĩ ĩto mũkĩmuoyanĩire nĩguo na nĩ andũ aigana megũkorwo merĩndĩ kũnjoyanĩra ndĩ wheelchair-inĩ okay yes koguo operation ũndũ wa K class nĩ gũtũteithia mũno gũkorwo tũkĩingĩrana ũrĩa kwagĩrĩire ũmũndũ-inĩ gwĩciria nĩ ũhoro tũngĩarĩrĩria nĩguo tarĩu ingĩũria atĩrĩrĩ tondũ K class ĩno rĩ ĩroneka ta ingĩrĩte in the way ya stigma no uge atĩ stigma nĩ ĩrathiĩ thĩ kana ĩrĩ ũrĩa yarĩ kana yambatĩrĩte ũngiuga atĩ ũhoro wa stigma nĩ ĩrathiĩ thĩ tondũ andũ nĩ mathiĩte makĩmenyaga ũhoro wa andũ arĩa mena mawathe na o ũguo marathiĩ makĩmenyaga rĩ noguo ũndũ ũcio ũrathiĩ ũkĩhũthaga o stigma ĩkĩhagĩra nĩguo na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ nĩ tũgakorwo na celebrations nyingĩ cia andũ arĩa mena mawathe ta rĩu tũtiraria ũhoro wa autism day andũ arĩa mena autistic aciari arĩa mena ciana autism magacirehe hamwe tũgaikara nao tũga-celebrate nĩgetha ũndũ ũcio ũgeka atĩa ũkamenyeka tondũ ona ũgĩgoka gũkĩmenya mwana na autism rĩ no gathabarĩ we wonaga wĩna mwana nĩ akũrakũra no agĩgoka kũmenyeka nĩ autistic ũramba gũtwĩra mwana waku ahaturi nyũmba nĩ very destructive and then as we go on tugagĩũka with assessment o harĩa tũrakĩambĩrĩirie tũgakĩmenya it is autism okay na rĩu njũrie atĩrĩrĩ what did you say tarĩu ũrĩa kũrĩ mũingĩ rĩ hena ũndũ ingĩkũria tarĩngĩ warĩri mũingĩ he hĩndĩ tũkaga tũgathurana na nĩ mabiũ nĩ tũthuranaga no amenya namba ĩrĩa ndũrete nene nginya makaũntĩ-inĩ mbunge-inĩ cia kaũntĩ na thirikari nene no nominatirwo wĩna wathe to nginya nominatwo tondũ no ndũgame na thurwo nĩ andũ no ũgĩkarũgama ũthurwo nĩ andũ wĩna wathe rĩ wĩtĩkĩrĩkĩte nginya ha community-inĩ ĩyo andũ acio makũĩ atĩa makuonaga atĩa wathe ũcio waku rĩ maũkuĩte atĩa nĩguo tondũ tũkĩrĩ na andũ mena mawathe na nĩ mekaga maũndũ mega gũkĩra ona mũndũ ũtarĩ na wathe
tondu ti wathi urathie kuruta wira. Sure. It is here. Sure. Niki urathie kuheana hari muingi nigetha uhote kumarutira wira. Gwiciria ucio niguo ndu uria wi bata. Tutige kurora wathe, turore ona ena wathe ri angitwikira atia. Yes. Na riu no ikinya ringi kuma riria twambiriirie maundu macio magukorwo ati andu mena wathe no matuike nominated. Ona riu this time ni turari na andu mena wathe marathiaga elective seats. And that is very good. Tondu ni kuonania ona no mahote gwika atia, ona ithuĩ no tuhote gwika undu niguo. Na nikio tukite tugakinya tukauga atiriri, organizations nyingi cia persons with disabilities tari turari na elections ri embrace inclusion ye guku Kiambu ri ni twekire civic education electoral process and organization ici ingĩ citũ nene. Koguo ni twahotire kuruta andu mena mawathe atiriri, na ni process yathire 1 year. Okay. Kumaruta magigoka gwika vote. That we ona wina wathe waku no uthie wikie ku, no uthie wikie kura, no uthie wikie kura. Koguo na angikorwo ni uraikia kura ri itohote gukirugama ona we uthie thuru zitiwe no uthure ndirona eri ni ne ngugara thure no ne muthure ndakiona ni mundu tari. Exactly. Na koguo ni ngiciria atiriri angiko gwisi operation K class ni njega muno tondu nita kuga tweherie kwi indo eni twikire kuri andu tondu ngikorwa we wi mundu ni uguthurwo ri na ni ndina wathe wakwa ri ndiri mundu reketu ni uguo K class irakua macio mo. Nairobi tukire na muthure hau no I think Westlands. Yes. Westlands. Who is the MP for Westlands? Oh, been there, a person with a disability. Great. Yes. Na nona riu andu meheria anga K class ni rakiruta kawira kega na timu Wanyonyi na njuria tiriri hena aciari matari maretikira kweheria ciana ici hari indo tariu ni no nyende wariri muciari wi haria tondu hena ungi andurire muno ni kuoha mwana na mikanda ni mundu ina mbeca no ndarenda mwana uyu aumire kuri ageni. Ona ageni ni magiuka na ndarakenda kuonekana ethe anga na mwana kiki tondu bado mwana ucio ni wamurehe thi taru ungi advice aciari tacio aria me haria muci. Tondu ucio ni muritu no uri ingiuga mbere ni gwitigira Ngai. Keri ni kumenya wathe tiguo ugukinyitie we hau uri. Ona ungikorwo wina mwana wina wathe mwana ucio gutiri undu akugiritie gwika. Ndakugiritie kugia na arata, ndakugiritie guthie wira waku na ndakugiritie gwika maundu maku ma gutherema. Koguo riria wamurega na wamuoha ati tondu ni ekugia andu ni kuga mundu mwana ucio ndagikorwo ukienda aki-enjoy for sure. Na ni mwana waku maundu maria we unogeire ndwambe wikare umenye ati ni mundu na ni egukubatara we nawe ni nake ni egukubatara onawe ni ukumubatara. Koguo reke aciari ni ingiuga sincerely ungigia na mwana wina wathe please appreciate and thank God for it tondu kuri mundu tari mwana ono ucio wina wathe na no ende gukorwo na mwana. Kwina legal rights ungioera mundu tocio. Yes. Yes. Si thiini wa gatiba. Si thiini on a the Children's Act. Yes, by the Children's Act ni rakuo na mwana wina wathe. Wirire atiriri wathe mawatho madwa mawathe mario mawatho-ini maria mangi no kuria moetwo iguru hanini nigetha tukorwo tugika emphasis. Koguo mwana wina wathe ndabatie kuohwo and whether from a rich family or not, we are all families. Yes. Na mwana ni mwana na mundu wina wathe ni mundu wina wathe no cio ni horo wa Ngai. Mundu wina wathe ena rights. Mundu wina wathe no ta mundu uria ungi. Mundu uria wina wathe ondoa operation ondoa K class ni kumweheria kuma kuri indo kiwete kipofu gito
Rekei tumuorere ta andu aria angi wasiona yani reke nabera tuthondeke maitwa mangi ma wasiona is okay fine na riu twagithio na language ni ugukiurio we urenda tumete atia wasiona na wale wasiona miguu ama wasiotembea ama so reke tukagia na gwicirio na tukihuthagira maritwa macio ri ni wega tukagia na umundu thiini witu nigetha tukahota gukorwo twi hamwe na nikio turaria uhoro wa inclusivity gukorwo twiki twi hamwe ona cukuru ni tukugaga atiriri mwana athie cukuru iriku iria ina andu aria angi ciana iria ingi ahote gwika atia oko ni college ri ta university ni tukire university cia andu amawathe we go to the normal university and normal colleges what they do is there is adaptation then tugagithondeka accessibility so mwiroreri wakwa o haria hothe wakigwa ni tuthondeke inclusivity adaptivity nigetha magiuka nginya mathukuru-ini tuwakimenya ati andu aya ona magiuka kuria turi oko ni university oko ni kuria kungi mekugerera ku cioro ciao cithondeketwo atia magiuka kuuri no makorwo makiona nginya resources iria makoragwo makiguthira kuguo riu nirio ritana riria rina mundu wigwitwo Lucy Macharia hamwe anyitanire na aria angi all the stakeholders aria maragi champion maundu maria mena mawathe na utoria tuikoretwo tukiaririria mena rights na tungimeheria hari indo tumarehe hari andu nitukuhota gukorwo tukirutithania wira nao muthenya na uri augi mwiroreri wakwa goka no wakorwo ugithoma na karamu na karatathi karia ukiuma nako no ugukikaiga wega nigetha ukaroraga maundu macio ugakorwo ugimamenya tumo mukawa-ini uyu wa Coconut Grill guku mwena wa Thika na ni mukawa mwega muno makiria wena ramp ya kuhaica ungikorwo wena wheelchair na accommodation ciayo ni rorete andu aria mena wathe guko nawe wi hau warimu wa thukuru wewe kanitha fulani o haria hothe ungiri no ukorwo ukioyerera muhano o ta uyu wa Coconut Grill ukorwo ugithondeka mukawa kana haria hothe uri hangirora maundu ma aria mena wathe tukihoka ni wakorwo ugithoma ritwa riakwa njitagwo Zipora Kariuki nyambe njehere thiini wa mitambo nginya muthenya ucio ngi nigetha ndingeherere ingihe kimera kia mwihoko makorwo magiingira thiini wa mitambo ni ndirona mundu gwitwo Kahura akinjira nyambe njehere nigetha makionanie o tabarira iyo ingi kuguo hakwa nie ndita Zipora wa Kariuki ni ihoya nguikiria wewe hau mucie ukorwo ukinyita baru aria mena mawathe ukorwo ukioya mwana ucio umutware thukuru na aria angi maroererwo uru na aria angi mataratritwo wega ringi ni muciari kana uri ungi kwina legal rights cia gufuata nigetha ukorwo ukioya mwana ucio umutware haria hagiriire wita muciari kana wita neighbor urona mwana ucio ndararorwo na njira njega no nyende ukimere kwa heri no matige na kiugo kia mwisho niĩ nguga atĩ muthikĩrĩria nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria ona nĩ kwenda kũmenya makĩria na reke tũnyitanĩre ũhoro ũyũ wa andũ arĩa mena mawathe tũkorwo tũkĩũhunjia tũrĩ othe kana wĩna wathe kana ndũrĩ o ta ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ ona tũngĩoya ũhoro wa health tũke ũhoro wa HIV and AIDS ũrĩa wokire rĩ tugaga if you are not affected you are infected koguo rĩ ona ko ndũrĩ na wathe kana ndũrĩ rĩ reke tũkue tũrĩ ithuothe nigetha tũhote gũthiĩ thabarĩ tondũ wathe ti wa mũndũ ũyũ thengio muthikĩrĩria thengio muno Ngai arokurathima we mũgũkwĩroreire thĩinĩ wa gĩbindi kĩu gitũ nginya mũthenya ũcio ũngĩ Ngai witũ arokurathima akuonekanire na ũrothikĩrĩria mĩario ĩrĩa twakorwo tũkĩigua no mĩrutithie wĩra rĩu ona nginya hau gabere na nĩ ũkuona Ngai nĩ egũkũrathima tukonana mũthenya ũcio ũngĩ mathao ta maya haha thĩinĩ wa mĩtambo rĩakwa rĩtwa nĩ Zipora wa Kariuki rathime bye bye God bless you.
God bless you.